na mangegeria tutangicoka tugakiuga ona Wainaga ni akirolagira tugakiuga ni makigwe kiharo ni makigwe kiharo na tondu gutire muri otaini aruthea ona ithe tweka uguo no tukuga no takigwa turahimbita atire na thina ucio etagwo DJ Kalex thini wa studio na ukorage tutirithio uguo nginya iregera thaa 4 cia rucine uguo mababad na ni ndagiuka nigetha twari horo wigie miaka iri iria tukoretwo kuo na iria twendeirio kioneki nginya kuria kuma kuria thini wa devolution na nginya kuria thini wa national gathering no brene neno wega nguririkanie ningukwiriire thedi na ngwiraga kiriko ni thire na kuria thire ni kuriha nigukwirite ni na mbeca gwithukira star 317 hash star 317 hash ikira gatagati ga ciringi 17 niguo kwirite na ngiri imwe muhotani egwitwa Alatu olea wagio namba yake arigia na 3 hatire wagio wi mwega ndi mwega wi mwena uriku ndi mwena wa wai ni karibu kari kwendete muno thakirwo gwenda kare ka beti bae ka ni rucini kiroko gwathera twethere ka DJ ni rucini kiroko gwathera ukendeire ki tondu ni kahea mwihoko o kiroko na gagatuma ndigakue ngoro na kuonia Ngai ni anyendete muno okay leo ndaigua ni wonana na box ni box namba cigana box namba 2 na ni ngwikirite 300 hau wona ki ndona ngiri ya 60 ngiri 60 ni about ngiri 60 oguo tuhu naona ni 300 na ciringi 300 au mbere we na ndutiri ndungiuga ai ni atari ngatho nyingi muno ngumucokeria ma hau no ugire rwimbo ugane rucine kiroko tene kana ugatia ni na DJ ajira ni aruona ni tuguguthakira tondu rucine rwaku ni rwoka wega ni tathakira muno hau ngijigue wega thengio tugithanĩria rwai ngomageithia muno na acio angĩ matathakĩte mathake hau kabisa ũkũigĩrĩre 300 wacagũra box namba 2 na nĩ ngũhihinyĩte star 317 hash wekora na ciringi ngiri 60 good thank you mũkũrĩa biũ rĩu weekend ĩno na andũ aku kũu ai nĩ kũria we thank you mũno lea thank you wamweta wagio ni agwĩtĩka aragio ni mbeca thaa ici ena ngiri 60 aya tucoke ha studio ikireka rĩrĩ nĩ tũingĩra rĩa kerĩ ndio na mbia ingĩ nĩ ngũkũne tũkĩinĩkĩrĩria no nĩ ndĩrenda gũkũririkania atĩ ũmũthĩ tũkwarĩra ndereti na ndiũ kana tũkwambia na cia kĩrĩma kana nĩ cia bũrũri tondũ rĩu kwĩna cia mũciĩ iria maugire ti como na kuri na kagutu karia maugire gatia hakwa mugeni ni kuri na kagwaci ka mwana karia maugire ati kau ni kaumbe kwa wega na mukiuga ati kaumburio hindi ria mugeni athie tondu ukari muhithi ati ni mwega turi na mheshimiwa Maina Mutiga kuma kuria ni kai murunya nitukorwo tukiaria nake iguru rigi miaka tondu ni ahinga wa iriri niki giki inukiirie ciana tuna mheshimiwa Peter Mburu kuma kuria mwena wa Kameno ward ithika nake ni agutwira atiriri no mwena report njega ndona we hau ya pending bill ati mutire na pending bills na ni ndeto ni agenia no ni tugugicira mheshimiwa Maina tageithia mwirori tumenye kuria ni kari murinyu wa muhana mwirori wakwa nda kwegera ucino robothi we kuria ongatarungai ngai murunya iria gutwa kajero no kajana kwa jumla na kanyothe ndamugeithia mugeithike Kenya nĩ itũ o nĩguo bũrũri tũĩ gũtirĩ bũrũri ũngĩ tũĩ na no njuga hĩndĩ ciothe tũkorwo tũkĩmenya atĩ Kenya ĩngĩhĩa tũtina gwa gũthiĩ tũtingĩthiĩ Uganda tũtingĩthiĩ South Sudan na tũtingĩthiĩ Somali gũkũ ndiko mũciĩ kabisa yes thank you na tũrĩ hau DJ njetha rwĩmbo rwĩtagwo Kenya kũrũngara andũ aitũ nĩ gũtũthakĩra twakĩrwo Kenya gũtiraba mheshimiwa Mburu ngorwo atĩa Kameno thayo mũingĩ mũno ndehe ngeithi ciakwa kũrĩ aikari na atũria kũrĩa Kameno nĩ wodi ĩkoragwo kũrĩa Thika ndiriganagĩrwo kuuga ũguo Maina na nĩ ngwenda kũgeithia andũ a kũrĩa ũguo kũndũ gwĩtagwo Kĩganjo kũndũ gwĩtagwo Kĩang'ombe tuthiĩ kũndũ gwĩtagwo
Githii kuria Makongeni coke tuikuruke Salamana kuria Randless na andu acio ni andu agoro muno ngwiraga mandutire kirathi makindwara kuria bunge na utogo Mheshimiwa Maina Iga ni ati Kenya niguo bururi witu tutire na bururi ungi na riria andu mekumenya ati cia mucii ti somo ngwiciria nitukuheana itio na turute wira uria twathurirwo ni Wanjiku tondu ni taturiganiirwo gitumi kiria twathire irebe-ini tukihoya kura na tukiheo no nie ni njui tondu ngiri guku Kiambu Maina ri cia Kiambu ndurakiona itirathi uru na tugaicokageria Ngai ngatho tondu for the first time kuma rira githurano giekirwo ni turona utheri the light at the end of the tunnel ati Kiambu twina governor uramenya kiria thurirwo gacoka akanyitana na members of the county assembly tukaiga Kiambu twambe turutire Wanjiku witu wira maya maundu mangiri magitukore mbere Maina kabisa yes ni tuguciario mu niguo miaka no wahingia ni twahingia wairi na nwega ni twenda gwikara tugiri riu thaici turaririkanio wega biu kuma hindi ria kwarirwo mwihitwo niguo na tondu tukwaria maundu maingi ndienda gutengera muno makiria no reke twambiririe maciaro ma miaka iri maria kiria mamba gutuhe ni turamonire muthenya wa ira Mheshimiwa Maina maciaro ma miaka iri maciaro ni turamonire ira ma ciana ikirwa na nyina na ikirwa ikayukanio ni nyina na ithe ciana ikanjia kurwa ci mwena umwe o riria ciana iria njugi itingagirira harĩa aciari uguo ni wingiuga na harĩa aciari maita maingi ũngĩigĩrĩra we nĩ ũmagira tondu muciari ena mĩri nĩ mũgima kwa mũhano ũngĩingĩra harĩa ibathani wa mathari we kũu nĩkuo kwanyu tamakanu ni turora tondu tiramenya wega ni uratute tutira understand wega hari uratutwara taumira Mheshimiwa andu ya 48 ri maraingira haro-ini ri gutie na mbunge angi agikuyu kuri ni marari kuo no mundu wothe mugi haro ndangĩingĩra na kiongo waingĩra na kiongo watangatha haro utegutoria tondu we uwi uru wa wa deputy president no kamenya wega wa president no andu acio kuria maruire ndui na nguhe muhano mwega turae na finance bill andu aitu othe makiuga yes mauga yes ri maugire kurwo meritwo no ndeka mwico makihia mahire marika ona haha no guhe guthi neke nguire na wandike handu wandike na ndemo nene 2028 aria magacoka thiini wacio no matarike matigukinya tano ambia mikana riu timekana ndikiri siasa-ini andi miaka mingi siasa-ini ndiki miaka mingi siasa-ini ndatiri wa ira siasa asha ndina miaka riu ndacagũrirwo tu so I know more about politics ndenda gukwacua harweno especially Mũgĩkũyũ aria kugayũkanio ni atongoria maragayũkanio no mundu wa kawaida rio haria no ararora kurathi na mbere na ndukariganirwo mundu wa kawaida no arauga gutira wira no arauga ciana irararira na ciana cio irengatwo university ndigukiria hau atire Mheshimiwa bro ndetu no ri irambiririe na andu akuria ni east etagwo east irambiririe na andu east maroiga mundu wao riu ni kindiki niwe ukumateithia gukinyira kiria matari nakio na gukinyira nginya president hindi yothe mamwenda abugira agwitu ni maracemanirie na marahura ndeto yo muhuri ukumiona atia Maina riri ni riteire nguo na ndungitura wihithite na nini ndiracokiria Ngai ngatho muno tondu aikia akura aitu ni mohigite muno makamenya makiruma na makamenya makihenio Maina ndambia kuga atongoria kai turiganirwo kiria twathurirwo Maina, it is very unfortunate that bururi wa Kenya twarikirie githurano gia 2022 tucokete campaign ya githurano gia 2027 na Maina reke ngwire and mark this in your diary bara yothe ya kirima ikambiriria Kiambu na ngwiciria ni urona direction na atongoria a bara ya kirima ti andu angi
nĩ andũ a Kiambu. Na Kiambu agauti arĩ mũndũ mũtige we. Anga no gũtirĩ no mũtige Maina. Ũrakĩonire arĩa othe maraumĩrĩte na register ĩrĩa marakĩandĩkire. Na Maina ngũgũcokia hau thutha. Atĩ mbara ĩno ya Kiambu yambĩrĩirie na ũhoro wa kũhũra gavana ũrĩa wĩho gavana Kimani Wamatangi. Yatukuranwo tiga nĩ county assembly yaigire ciaigana nĩ ciaigana mũndũ umirie mbere yake. Tactics ya iracenjia rĩu. Ndũ akiona kũrĩa mambatĩte kũrĩa kwĩ deputy president. Maina ngoria atĩrĩrĩ, tukihoya kura twahoire kura kuma ya president ngina ya MCA. Tukĩra andũ aitũ nĩ tukaruta wĩra twĩ hamwe. Na Maina tucoke thirikari ĩno ĩrarĩ ho ya mũgathe Uhuru wa Kenyatta. Ngwĩciria no wakĩonire bara iria ciakire president ũrĩa twĩ nake nĩ kũhĩtania na deputy president wake. Na rĩu kahistory kau noko karecokera rita rĩrĩ Maina atĩ president na deputy president wake hena bara cio. No amategĩtania tene mũno na mĩaka ĩrĩ. Na mĩaka ĩrĩ ona ti hingo ya mbia bara ĩno Maina ĩrarĩ ho. Ndaiga nĩ gũterieka atĩa nguo ĩrarĩ ho Maina. Rĩu nĩ yeyumĩria so evident na kwagĩa njatũkano. Kwĩna arĩa maraima thutha deputy president na kwĩna arĩa maraima thutha president. No Maina kĩrĩa tũrahĩtĩria na haha nĩho tũrahĩtia biũ nĩ kũhũra mwana wa mũciĩ. Maina nĩkĩ ngwĩre yanagĩria kayo na hau tũtikanahenio nĩ mũndũ yanagĩria kayo Maina. Na mũgathe Uhuru nĩ atwĩrire nĩ mũkandirikana tondũ he ũrĩa akĩoĩ. Na niĩ nguga atĩrĩrĩ Maina, deputy president ehe hinya ndakeyũrĩrie tondũ ground nĩyo ĩkũrĩria deputy president. Na tukuga atĩrĩrĩ tondũ mũndũ nĩ mũgimari aya mbunge rĩ makĩrekwo matindĩke bara ciao kũrĩa megwĩka atĩa megũtindĩka. No kĩndũ kĩrĩa kĩna kĩha mũno andũ arĩa maraumia Maina nĩ Wanjikũ aikia akura. Na nĩkĩo raigua makiuga enough is enough. Na Maina reke njuge tutige kũhũra ciana cia mũciĩ. Mwana wa mũciĩ arekuo arute wĩra. Ũrenda kuga mũtiratũmanĩte thika tondũ tũraria ũhoro wĩgiĩ ground. Tũngĩkaũreka twambatithia mwĩcima. Reke twambatithia mwĩcima Maina. Atĩrĩrĩ andũ aya kĩrĩa unit yao kũringana na statement ĩrĩa mararutire nĩ atĩ marenda Kindiki amateithĩrĩrie gũkinyanĩria ciranĩro iria merĩire a Kenya. Ũndũ wa ũmwe wamo warĩ GMR, ũhoro wĩgiĩ kahũa, macani, iria, maũndũ macio makorwo makĩrorwo wega na mĩaka ĩno ĩrĩ maũndũ macio nĩ matithiĩte wega matiroretwo. Na ũguo rĩu nĩkĩo marenda mũndũ gwĩtwo Kindiki nĩgetha oke haha korwo agĩthiĩ gatagatĩ kao na president. Ũrĩa mareka rĩ nĩ marekire wega makĩra na ngĩra tondũ Kindiki rĩ nĩ wa kĩrĩma na arĩa wa kĩrĩma rĩ nĩ maramwaka no na makĩmwakaga rĩ ũrĩa mareka marahũra ũyũ magaka ũyũ na makĩrũa ũguo by 2027 mahota gũgakorwo matakinyanĩirie kũmwaka ũrĩa mareĩra tondũ menye DP ena andũ ake ground. Mũmbunge arakorwo arĩ wika atongoria andũ 50,000 andũ a 50,000 nĩo ciana ciao iraingatwo university, nĩo ciana ciao irathi maandamana, nĩo ciana ciao irararĩra andũ a 50,000. No mũmbunge arĩ wi tarĩu niĩ kwa mũhano ndingĩhota kũheana mwelekeo njuge atĩrĩrĩ no nyingĩrĩre haro ya nĩ aciari erĩ mararũa president na deputy nĩ haro ĩ hau. No rĩu aya nĩ kũingĩrio haro-inĩ marũe haro mataramenya na haro ĩno gũcokera o rĩngĩ nĩ ũronire finance bill ĩrathire. Ũrĩa finance bill ĩgĩthiĩ ũguo maugire nĩ gũtũma matũmĩtwo mũingĩ wothe ũkĩmokerera ground nĩ tofauti o ũguo noguo kũgũthiĩ na rĩu mekĩrwo ndĩ mwagĩthiĩ nĩ mũrekire wega no ithuĩ rĩ harĩ no nĩ twata mũratũte na ũguo nĩguo gũgũthiĩ 2027. Take it from me makinya andũ 10 arĩa thĩinĩ wacio nĩ Ngai ũkũmaiguĩra mũndũ kwĩka no aingĩ no agaicong'wa nĩ ũndũ wa wĩra wake wĩ wika no ti ũndũ ũngĩ tondũ andũ aya ũrĩa nĩonekana nĩ haro no ti tofauti ya rĩrĩ ya hĩndĩ ya Kamotho ũrĩa arwaga akĩhũra Gĩkũyũ
nigetha support Moi gutie tofauti na andu aya niguo marakuo riu one tukumona na tumere ni wekete muno mheshimiwa thiugura thi mheshimiwa no ngoro-ini yaku tofauti uguo niguo kuri Kiambu ndona muihura ku mushimura na mushimura mubukaku ni muraki mutumite report tondu ni aragithiete na kirimo andu ale marekire ati mararirie. It is very unfortunate ati mubunge witu athika era-ini ya mbere ukorwo ni mundu wa kuga ati mwana wa mucia hurwo ithuĩ ta Thika tutiratumanite na haswa handu akuria gwitu Kameno tondu njikaraga nao ira ndatinda nao kuria uguo Makongeni na ni maranjiraga ithuĩ tutire hau bara-ini icio ithuĩ kiria turenda ni wira Maina maita maingi ni njugaga reke tutige politics of deception politics ya maheni na politics ya gukua na wana Maina ongikorwo andu aya maraiga marenda Kindiki atuike mwaririria wa andu wa Mount Kenya matikimurwiriria heo gite gia prime minister Maina tondu ndunginjira just a mere cabinet secretary bypass a deputy president or even a prime minister atuike niwe mwaririria wa andu a Gikuyu ona matingira kiugire asai tutire na thina na deputy president no reke uyu Kindiki witu akiambata batei agikiheo gite kiria tukiuge gya prime minister tondu no gite kinene niguo na akiaria na mugathe president ri araria ena hinya wa andu a Mount Kenya ona ungikirora tukiugiuria atiriri kutuika no kwaririria Mount Kenya ri that means egukata cross all the ministries rurenda gukinjira minister umwe wa ministry imwe egutuika ruwe kwaririria Mount Kenya ministry-ini iria ingi how will that work Maina na Mudavadi menye no wira kuheo wira Mudavadi ndiwe prime minister Maina matikirwirire uyu Kindiki witu no Maina reke njuge maheni maya mambiririo hingo ya siasa ungiririkana ngina magicagura deputy president ri oga kurufu gaka ri kaigite karenda u Kindiki no ni undu wa tha na wendo wa Ngai ri Gachagua gikigerera hau gatagati na tugikiiganira Maina riu andu aya matucokia o haria twari no Maina reke njuge atiriri Professor Kindiki ni ikara ihiu anyitithitio na agakwirora wega nire kumucina moko he'll burn his fingers Maina tondu ahota gukorwo ni gutumirwo aratumirwo na ti aikoro ni ma ni gutumirwo areka atia aratumirwo we aratumirwo no takire ugite na ni gukoria arakorio ni kwerekererio ni gukorio bara andu mamwenda mona ni mundu muhoreri ndari bara gutire wendo wi hau Maina gutire wendo wi hau na wendo ni mundu riria arakwira Maina tondu ngiuria oiko ni maremirwo kumurwirira atuike deputy president ri ona tutari turagithire feini ri riu tha ici marakimurwirira atuike deputy president na njira iriku to magietereire 2027 na nie ni njui Gachagua hari aramenerwo Maina aramenerwo tukwaria ma just that na Gachagua ni mutongoria ungirora history yake umite kuraya na no mundu toy mundu amwitaga kamundu Maina ngwiciria andu aya maramwita kamundu tondu hihi ni marakiona kai hatari uria hana no nie wira wa Maina nguga ati twina gathina na gathina gaka gatiri kundu kungi gathina gaka kena atongoria aitu koguo nie ngwira Professor Kindiki arute wira wake ndagetikire kuingirio bara-ini cia siasa tondu ikamutiga hawe nyika hatiri undu ungi na atongoria tu Maina turirikane gutinda ngiuga turirikane he ciiriro twereire andu aitu na Maina tondu ni tukugweta mawira maria turutite witikire tugwete maria county irutite na maria national government irutite wone haria wira uri thank you ati kuthekio ti kwendwa ni rithekagia itimo niguo twakirwo na tuongerera hau tuge na kwirirwo nakuo tikuheo na kunengerwo aya tukiriro hau no twenda kuigwa muhwa waku mucemanio wa gikaro kia ira no waikarwo kule mwena wa Nyahururu abunge makiria ma 40 kuma gicigo kia Mount Kenya maragicemania na marakiuga ati mwaririria wao ti ungi no ni Professor Kithure Kindiki niwe mekwenda kurwo akimanyitithania na unene akono ni maendeleo undu wothe wabatara gukorwo magiteterwo kuri president maroigire ucio niwe monete kau niko kao kega maronire na uguo niguo maundu magiikarite o kwa ihinda riri ni tondu gutigicenjetie na utuko
tuigwe riciria ria atongoria aya na tugithira mbere no gakuririkania ati tukiinĩkĩrĩria ithaa rĩrĩ nĩ ngũkũhe mbeca na nĩ gũthũkĩra star 317 hash star 317 hash ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na ngiri ĩmwe cagũra box ĩmwe harĩ box icio ithano ũkuona hau na nĩgetha wĩhotanĩre nginya ngiri 500 hinya star 317 hash ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na ngiri ĩmwe ũgũcagũra box ĩmwe tondũ nĩ ithano ukorwo wina kanya ga kwihotanira kimanjika kia ngiri 500 nitukiinĩkĩrĩria ithaa nĩ kũhĩtũkĩra star 317 hash star 317 hash ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na ngiri ĩmwe na ũgũcagũra box ĩmwe tondũ nĩ ithano nĩgetha wĩhotanĩre kimanjika kĩngĩkinya ngiri 500 ugikinya ngiri 500 nĩ mbeca nyingĩ wĩna cio ngiri 100 nĩ mbeca nyingĩ ngiri 50 na nĩ ngũkũnengereria na no wega ngũririkania atĩ we wĩigithĩtie na Dhahabu Land Limited ona kana we wĩ hau na nĩ ũreciria kũigĩrĩra gatĩri reke ngwĩre no wĩke ũguo kũrĩa gwa Dhahabu Land Limited na ũingĩre thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano menakĩo kĩretwo Sherehekea na Dhahabu. Thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ nĩ kũrĩ na ngari ithatũ irehotanĩrwo. Mena ngari mũthemba wa Probox, Toyota Fielder na Mazda Demio. Ngari iria magũrĩte cash na itirĩ na thirĩ wa mũndũ rogo buku hau ĩrĩ ndetereire mwene na mwene niwe angĩkorwo nĩ ũkũingĩra thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ na harĩ ciringi ngiri 10 tu warĩha na Dhahabu ũkaingĩra thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano na ũramarĩha atĩa. Dhahabu ũramarĩha na njĩra ya mũgũnda ũrĩa wĩnaguo okorwo wĩna thirĩ wa mũgũnda nao ũrĩhe ũkaingĩra thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano. Okorwo ndũrĩ na thirĩ na nĩ ũrenda kũrĩgĩa kaburoti kangĩ na rĩu no ũthiĩ kũrĩa Malindi makũhe buroti ya ngiri 70 na thogora wa na nĩ buroti ya size ya 50 by 100 ũkaingĩra thĩinĩ wa draw. Ta rĩu ũngĩrĩha ngiri 70 icio nĩ draw nĩ tigiti 7 no wĩhotanĩre ngari no ũthiĩ kũrĩa Diani Beach nduko 3 na gatege koguo tiĩkĩragwo atĩa ribathi atĩa ngakĩ atĩa ngokaigua hapana okay oge na macumbĩ kana kũrĩa Masai Mara we na mwendwa waku mũkanengererio tigiti mũthiĩ mũkerorere nyamũ cia gĩthaka mũthiĩ mũkerorere ũmbi wa Ngai marĩrie kũhĩtũkĩra 0707 177 177 0707 177 177 wĩke mĩtũkĩ nĩ tondũ kĩhĩtahĩtano gĩkĩ gĩkainĩkĩrĩria tarĩki 30 mweri wa 11 mũndũ athiĩ thigũkũ na ngari yake na hĩndĩ ũrathiĩ na ngari umenye wĩna buroti maũndũ kwagĩrĩra magĩkũngũĩra mĩaka 7 ĩrĩa mũkoretwo mũgĩtirithania nao. Mheshimiwa Maina Mũtiga nĩ kwerirwo nĩguo na tũkĩigua atĩ Gen Z aya makumĩra rĩ Gen Z atĩ yarĩ njama ya kũgarũra thirikari na tũkĩigua kwa umbari no ndĩkĩrirwo mũko atĩ he mũndũ akĩrĩma very senior politician wathaganirie njama ĩyo akĩmereria matagĩtirwo kĩa president na ngwĩciria nĩ ũkũmenya nũ ndĩraria ũhoro wake. Nĩ ndĩranyita yaga atĩrĩrĩ Gen Z atĩ hakwa no andũ tondũ ndikũbundithio siasa kana gũthoma meciria ma andũ andũ aya othe matiarũagĩra nĩ ũndũ wa mũndũ wa mbere maugire matina mũtongoria noguo nĩguo kũrĩ maugire matina ũkabira noguo nĩguo kũrĩ andũ acio marĩ kabira ciothe marĩ Jaruo marĩ Gĩkũyũ marĩ ũguo yani kabira ciothe cia Kenya na andũ acio mokagĩrĩra bũrũri kana ũtongoria ũrĩa twĩnaguo nĩ ũndũ wa ũrĩa mahinyĩrĩrĩkĩte na gĩtũmi kĩa atumia mokĩra na hinya ũcio mũingĩ rĩ nĩ kuonio opulence kũhona kwa mũndũ agĩthiĩ kwĩhambĩra andũ ahũtu tondũ wonaga ũtongoria uma from nowhere ũkaigua nĩ athiĩ kanitha-inĩ auta milioni 20 milioni 5 milioni andũ makiuga na nĩguo twĩna thĩna no ũreka ũguo ũngĩmũbuata rĩ degree yake akorwe nayo ndiye na ũru no ndathi nĩ taya urakora thi kũrĩa ground urakora mwana wĩna masters urakora mũndũ wĩna PhD na ndena wĩra nawe haha ona ndũkĩhota kwerethera atĩrĩrĩ gĩthomo gĩaku gĩkinyĩta no nĩwanja kuga araheana milioni 10 milioni 20 milioni cigana hau
andu makirigwo atiri kai tu bururi uriku na ti andu iuthie no riu kuma hau iuthie kigana thina na makianjia kwiaria na miario maragira online makiuga ntugacamania na makiuga riu kana uria mugeni macamania guti mundu wonekania handu hau undu ucio ni watuika atiriri atongoria a kirima ri he maithiini atongoria mbethi-ini a kirima ri nio mathire nginya kwi Jaruo nio mathire nginya kuria kungi guothe aca nĩ thĩna wanyitire ciana makiuga nĩ moko igũ na reke ngwacu atiriri haria Kenya rathiaga ndĩra rĩu nĩ cenjetie imwana icio bũrũri-inĩ nĩ cianinirie bũrũri mũgima na cianinirie bũrũri mũgima andũ othe makiuga bũrũri ũyũ wĩ nene ciana ici nĩ cionekana nĩ ikwaga bũrũri na menaguo na ndĩrenda gũkwacua thutha wa gũcenjia nĩ gũkũragĩa na thayũ na kwĩhũra gĩthũri kũrakinya mũi nĩ kũriganĩrwo andũ marariganĩrwo makariganĩrwo atiriri ciana cirarĩ ho juzi mweri wa 6 wa mũgwanja rĩu tondũ nĩ kwahorera rĩu twanjie gũkanĩrĩra makariganĩrwo atiriri o imwana ici o ciana ici nĩ ciathiaga gũcina kwa mbunge ta kwa kurithi matiacinĩte the same boys rĩu ti atĩ marariganĩrwo aca matirariganĩrwo rĩu tũtikage kwĩgwatia anga he mũndũ aca kwina thina wa wira na kwina thina wa ng'anagu na ndukariganirwo urathi wakwa university ciothe nĩ ciagagĩte na ndũrakora mwana wa mũthĩni mbiri iretio ndaro ndangĩona maumĩra barabara rĩ mũndũ ũcio nĩakwenda kũririkana aca ararũĩra haki yake koguo nĩ tũtiga gwetherera haro mũno twĩũria atĩrĩ tũgĩkate bũrũri ũrũgame ũguo nĩguo tũngĩka nona ũyũ arathire aragucia Raila nĩgetha bũrũri ũrũgame angĩragucirie Raila bũrũri ũrũgame anyite Gachagua bũrũri ũrũgame auge rĩu twambe tweherie haro ciothe no tũkariganĩrwo atĩrĩrĩ nĩagucia Raila nĩgetha bũrũri ũrũgame gwacoka na tiagucia bũrũri wa atongoria magucia Raila bũrũri ũrũgame macoka maugaca ũyũ nĩoneka ta ngĩaria ũndũ gĩkũyũ-inĩ nĩ tũkunĩke arigane reke ndĩgĩkwĩre Kamũtho agerie kũrengerwo mathioya ĩika kanyamũ kanini mũno mũno na andũ makiuga ca ũguo nĩ gũkũrathiĩ nĩ gũgũthiĩ ndĩrenda tondũ ndũnatiga ndagĩka ta 15 tũgarũre o kidogo yes ukwenda kuweka kaundu ukiuga okay niwe uratongoragia maandamano ma Gen Z na nĩwe mburete kura igwatagia nĩ rũhuho na muhenio nĩ arĩ matuko make maina maandamano maya mekwo bũrũri mũgima haswa ngina kũrĩa mwena wa Nyanza koguo deputy president nowe mũtongoria kũrĩa Nyanza maandamano maya mekwo ngina Rift Valley kũrĩa kwa president witũ urenda gũkĩnjĩra no deputy president wabangĩte maandamano maya gũtirĩ kũndũ mataneka atĩa matanekwo na gũkiuga deputy president kana hihi ũcio kĩgwetagwo nĩwe watongoragia Maina rĩ kenda kũria atĩrĩrĩ tondũ Gen Z matirĩ kabira rĩ nĩ imwana ciendaine hawatambui kabila atĩ we wĩ Mũgĩkũyũ kana we wĩ in fact metanaga na marĩtwa ma mbere Brayo Johnny urenda gũkĩnjĩra ũrĩa ũrakirwo watongoragia atongoririe kabira ici ciothe Maina so kiu no kĩgwatio kĩho Maina reke njuge na ndaiga thĩna wothe wa deputy president nĩ kwaria ma na hau nĩho thĩna wake wokĩire ndeto ici tondũ nĩ njũĩ nĩ ndeto ikũnyitithio thĩna mũno nĩguo na nĩ njũĩ nĩ tũkuona maũndũ maingĩ makĩyumĩria maingĩ nĩ kĩĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ na twathiĩ tũgũthiĩ atĩa ngwendaga na ndirĩ na ũru na inyuĩ njambe ngĩmũrĩke kaunti hanini mũnjĩtĩkĩrie kwa ihinda rĩa mĩaka 2 nĩguo nĩ tondũ ngĩthiĩ ngathĩti-inĩ ya People Daily karatathi ka namba 2 nĩ ũrona ndeto haha ya njĩra ũhoro opulence no haha tũrakĩrwo hena report ya expose thirikari governors na rĩu governors tũtingĩmũtigana thutha mũ MCAs igũrũ rĩgiĩ ũitangi tondũ governors and members of the county assembly spent billions of shillings on foreign and domestic travel, legal fees, allowances and non-priority items
at a time when President William Ruto has called for prudent use of resources. Ate muitagete mbeca mukarora hamwe mwesimiwa miaka iri turaria ya thirikari ya William Ruto miaka iri turaria indi no muraingirire ni ati the only thing that we are celebrating ni uria mwanangite mbeca na kumagara miena itiganite guku bururi-ini na nja wa bururi. Kwina county cina mutugo ucio na ciekuo no tagwitu andu matidia handu no gwire ndina ma county itu ya Kajiado andu matidiana nja na kamiti kamishamanio muno ni kamiti ya budget no kamiti cigionete curi ona itiririkanaga kana guthio kana gwikagwo koguo uhoro wa mithiana nja kwanza ni warugamirio gutiri uthi na nja kwa tuwete guthi no Tanzania last year na twathire thiko nini na tutikarire no nĩ waigua kĩbũrũri mathi na nja mathi US mathi agako mathi rĩu ũndũ ũcio no ũrehe thĩna ũrĩa ũngĩ no njuge atĩ nĩma kwĩna thĩna tondũ ũrakora akonĩta executive thĩinĩ wa county ciothe executive mĩhũthĩre yao ya mbia tofauti na ndũngĩhota kũbuata governor ũrĩa arathiĩ no arahũthĩra no nyakijwe MCs nani mururaga governor you have all the control nĩguo wĩra witũ nĩguo wĩra wanyu wa control governor ndirarega ũcio nĩguo wĩra witũ no na tũgererie ku wena team yake nĩ matengagia kĩgĩna kĩao na ũgakorwo nĩ tũkorwo ithuĩ assemblies makoragwo makĩrũa mũno na executive na marauagĩra kĩ executive nĩ marenda kũhũthĩra mbia ũrĩa gũtagĩrĩire na ukona maongerera magoti mũno tarĩ kwa mũhano witũ Kajiado rĩ mararehire magoti ma freeholds iko ikirĩhwo na tũrarũa na ũhoro ũrĩkũ tondũ ũrauga freehold irĩhwo na mĩgũnda ĩno nĩ rĩa gũtigĩrwo nĩ rĩa mũndũ athire akĩgũra kamũgũnda gake nĩgetha hurũke no nĩwanjia kuga atĩrĩ nĩ arĩrĩhagĩra haro ĩraumĩra hau nĩho tũranjirie haro tondũ tũtionete maciaro makinyanĩru mangĩtũma tuge atĩrĩrĩ andũ aitũ no magĩthia aiko mabarabara mena thina tutina street lights tutina ki no executive marehe kipengere fulani mauga atiriri freehold ciaje kurihirwo ucio ndio ndu tangitikira haro cia mthemba icio ciekuo na of course hindi ya kwa tuika ati ni maje kurihia na kuria kurugota makoma target muno ni kuria kwiruriri rwitu etor kutuka kuniko kwina bia riu hindi andu mararihio bia icio ni kuhinyiririo na kwagithio kiene tondu akora muthu ungi nathi retire akiura ka plot yake kana akiura mugunda wake agora mugunda ukinya bandika ari eithi ne 5,000 koguo ari tangiri 40 paia no na ndari wira koguo agithi miaka 5 muthuri ucio no adie mundu riku no adie mundu ucio hena thina mheshimiwa bro tucoke thutha hanini na tukiro haha witangi wa mbeca wa county mheshimiwa nirakiuga governors limwe kwina baro no okay from dikire naigira ku kwanyu no ndio ni nyumwe na manto niguo ya gwithukia nginya kigina kia governor kana kurega kumuhitukiria na kurotuka no witangi wa thabari to ni ki muturehagira Maina ngwenda njire mheshimiwa murata wakwa mheshimiwa Maina wira witu ni ku oversight the executive na tutingieherera hau koguo ririo kuga governor ni maragira njira tutangihota kumathurima ri gwiciria ni turaregea wira-ini witu Maina ndaiga muhenio ni ari matuku ona gwiciria ni urona ni amaturaga thabari-ini Maina kuingira kuma ndirenda ona we wiyurie na wicokerie ni county government kana ni national government Maina reke njugi atiriri rimwe ni ona mwiki wa mathabu ma thirikari ni andigithagia tondu expenditure yothe niguo ituike ni kuhetuka no ngina ikirwo kirore kana ikirwo tiki ni controller of budget Maina ati ungikorwo he thabari renda guthio counties ni request cimekagi na controller of budget akahetukia ndirenda kumuria atiriri ungikorwo thabari icio itiko ci njega ri ahetukagia niki secondly Maina utumiri wa mbeca cia thirikari ri wambagia in the budget process that mugithondeka budget ri ni mutengaga mbeca fulani okorwo ici ni mbeca cia domestic travels ici ni mbeca cia foreign travels
ici nĩ mbeca cia committee services okorwo nĩ kũrĩa bunge, ici nĩ mbeca cia administration ikoragwo ci hau thĩinĩ wa vote heads cia budget-inĩ. Koguo rĩrĩa mwĩki wa mathabu ĩgũka aige atĩ county nĩ itũmĩrire mbia-rĩ, kĩũria kĩa mbere ingĩũria nĩ atĩrĩrĩ, ũtũmĩri ũcio wa mbeca-rĩ warĩ thĩinĩ wa budget? In fact budget rĩguo ĩhetũke, the controller of budget has to approve atĩ budget ĩno-rĩ nĩ ĩkĩtwo kũringana na kĩ? Na mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire. No that notwithstanding Maina, ngwenda njuge ngwaria cia Kiambu tondũ Kiambu nĩ kuongere na nĩcio ingĩhota gũithĩria Maina. Gũkũ gwitũ Kiambu, I am happy to say that hatirĩ thabarĩ unnecessary tũrĩ twa make twĩta county government ya Kiambu. In fact ona no igua governor wakwa Kimani Wamatangi akiuga he is the only governor ũtarĩ wa haica ndege agĩthiĩ thabarĩ ya nja. Na Maina nĩ cia gĩthua ndongore itikinyagĩra nyeki na thamaki ĩbuthaga kumana na kĩ? Na mũtwe. So koguo gũkũ gwitũ Kiambu-rĩ maũndũ gwĩcira nĩ marũngarũ Maina. Mheshimiwa mũrata wakwa nĩ agwĩta ũhoro wa kũrĩhia magoti ma freehold. Iyo nĩyo bara tũrarĩ nayo gũkũ gwitũ Kiambu. Na ngĩkena mũno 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 tondũ nĩ tũrarĩkire gũkorwo tũkĩamendi watho ũcio wahetũkirio 2016. Ona inyuĩ no mũgũkĩamend tondũ ũngĩkorwo he kĩndũ tũtangĩtĩkĩra Maina nĩ mũndũ akorwo akĩrĩhĩra igoti tĩri wa freehold. That is impunity Maina. Ona inyuĩ Kajiado thiĩ mũcenji ũguo tũracenjirie. Na the best thing gũkũ gwitũ Kiambu, ona governor we mwene nĩ arasupportagi amendment iyo Maina. Tondũ nĩ watho twagĩkorire 2016 tũrakĩingĩrire 2022. No nĩ twathikĩrĩirie makaya ma andũ aitũ na tũreheria watho ũcio completely. Koguo mũikari wothe wa Kiambu ndũkarĩhĩre tondũ watho nĩ tũrakĩhetũkirie ũhoro wa kũrĩhĩra magoti ma freehold. Maina koguo andũ nĩ matia gũtũtwara kombo ũguo. Kai maga kwandĩka national government nĩ ra travel nĩ Maina. Na we niwe matũraga thabarĩ. No county ciorotagwo ũguo. Na ũngĩkorwo Maina nĩ tũragĩtũmĩra mbeca ũru na mathabarĩ-rĩ, mbeca cia kũruta wĩra matũra tũraruta kũ? Ta gũkũ gwitũ Kiambu Maina. Tatiga tugire getha tugatumenya nĩ ũrĩkũ mũrutĩte. Thengio. Tondũ mĩaka ĩrĩ nĩ ainũkĩrĩria na ngwĩciria itangĩteng'era mũno nĩ njuge na twatige oro ĩrĩ ya wĩra. Ona nĩ ũmwe wa wĩra. Ona nĩ ũmwe wa wĩra. Tondũ na thaa icio siasa ikiambĩrĩirie. Tũgũkorwo twĩna ngari mũndũ yake igũrũ tũgĩetha kura. Reke tũgĩtũkire nĩgetha tũgĩcoka tũcokererie na DJ Kalex na tũcokererie na ũmũthake ndũgũkwĩra ikara hau nĩgetha wone tũgũcokererie na DJ Kalex Benao. Na nĩ tũgũcoka na simu aya nĩgetha tũka twĩnĩkĩrĩrie direct na ngũka na mbeca gwĩtũkĩra *317# ĩgĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na ngiri ĩmwe ũgũcagũra box ĩmwe harĩ icio ithano ũkuona hau oro time ĩmwe ũmĩigĩrĩre kĩrĩa ũkũigĩrĩra no wĩhotanĩre nginya ngiri 500. Nĩ ngĩcokereria tũka tũnengerane mbia icio ndũgathiĩ. Tũginya Kiambu Maina. Ũrerorera Kameme TV. Marĩtwa njĩtagwo Elizabeth Mũrugi wa Ndirango na nĩ ngenete mũno nĩ ũndũ wa thahabu gũkorwo marĩ ehokeku makahe taito ĩrĩa ndũĩte njetereire. Koguo ndĩrakena mũno mũthenya wa ũmũthĩ tondũ na ngera Ngai nĩ wega tondũ nĩ akinyanĩria mahinda. No nyende kũhoya a Kenya othe harĩa marĩ kinya arĩa marĩ diaspora tondũ twanaigua kinya mohoro-inĩ magĩtunywo mĩgũnda, magĩtunywo mbia cia mĩgũnda, magatũmana magũrĩrwo mĩgũnda makaga kũgũrĩrwo. Ngai nĩ agĩkĩte wega agatũrehera thahabu andũ ehokeku, andũ metigĩrĩte Ngai, andũ marutaga wĩra, andũ mendete andũ arĩa angĩ. Tũgakena mũno tondũ nĩ ehokeku na nĩ mareka ũrĩa kwagĩrĩire. Kiugo kĩa Ngai nĩkĩo hinya witũ, na tondũ Ngai witũ nĩ atũmenyereire na agatwĩkĩra maũndũ manene, twĩna hinya mwerũ wa gũthiĩ na mbere na kũmũgoca. Na nĩkĩo Apostle Teresia Wairimu Jenga wa Synagogue of Hope Church Kasarani acoketie mahunjio make TV-inĩ ya Kameme TV nĩgetha tũgĩe na riri mwerũ wa Jehova. Apostle nĩ aragwĩta ũnyitanagĩre nake hĩndĩ ya church service thĩinĩ wa Kameme TV mũgayane kiugo kĩa Mwathani. Service ĩno ĩrĩgũkinyagĩra o kiumia thaa 4 nginya thaa 5 rũcinĩ. Nĩ tũcemanie haha Kameme TV tũigue maũndũ marĩa Jehova atũharĩrĩirie,
tukireherwo ni Apostle Teresia Wairimu wa Synagogue of Hope Church Kasarani. Your entertainment is always on with DSTV Stream. Anywhere it's on. Thrilling sports action, captivating novellas, authentic local series, late time for kids, unmissable reality, and much more. Are you ready to party? It's all on with DSTV Stream. Plus, it's already included in your subscription. And all you have to do is download the app and get your stream on. Anywhere. Salimika hewani, salimika hewani. 254 Kegwa kohi huo mulio mashete shwa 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 o Jumamothi ni twekenere live mitambo-ini ya Kameme TV and now live on Kameme FM. Jeta First Officer Jeff Joroge na twina Mr. Lazima Kashike, DJ Karis Onangiria kanyama tureke tukameruke jimite kura yumo neguthugutha twaranirie iheo mama mwago kwagira kegwa koihwo murio Jumamothi utuko thaa 4 live on Kameme TV and now live on Kameme Kayoka Muingi utuko thaa 4 nginya thaa 7 kegwa koihwo murio. Oya, gabo si mwenye thank you netwagicokereria thiini wa studio muthere kwivarira Friday na tugaga muthenya wa muthenya utuko tukivarita tukarengarenga mastre ona tikurenga ni kumanina mothe tukariganirwo ni mo tukoiga ni maikare kando thank you muno makiria it is the high time for the DP agukorwo ati DP agera mathina maregereire Uhuru wa Kenyatta one jamba makutano aya mundu gwetwo Eric Batika thank you muno makiria ni mogeithio muno ni muheshimiwa Gacomba no akuria Javine ni mse akuria Javine na roiga ni muragicira wega na akauga ati those few greedy Mount Kenya leaders must understand the grounds with refugee kigaru ati na refugee siri muheshimiwa Gacomba thank you Mwash ni gukoro mitambo-ini rekana na bia ni getha tuinikiririe direct no kwitukira *317# *317# kira gatakati ga ciringi 70 na ngiri imwe muhotani tukumwita atia tutakuita nani we naitwa James Komu uyu ni Komu 617 Komu kwero atia gutire na uruwe mwega ni ndi mwega ti ndi thayo wiko ni ndi mona kirugo ya kirugo ya mwatukiria ki no kaheo kare kirio kanini okay otho tuko guikara ni atoni ethere ni mihango ya gwetha indo ni na cio to nginya igicario no nginya icario tondu ru agikara uguo ri wakiona we ni ukurirwo ni maundu muno muno ni ona ndirakiwa ni kugeretie ni wethete indo nginya guku wa *317 ni ndi tuma guothe okirioneka no wikitie hari umuthi Ngai ni ajukira uwikitie ki uwikitie cigana kuu ni nguikitie ga 350 wa box iriku box number 4 wahotana ki ndaheo 80,000 great uguo turaria nawe ri 80 cie mondo ngiri nacio 80 ni yo gaya icio ame mbeca nyingi muno ndukire mbera muno ukuga atia tukiinikiriria no nie nguga atiriri ndutia tene ria mbere ngereti maingi na ndikire ndakiria no na kwa gukua ngoro gwakwa nikuo gwakikinyanirio muthe na nie ngihakikishe kabisa ni thengi tugeithanirie gugwandikirwo goya kana kirinyaga Kirinyaga no biashara ciothe ndutagira Kirinyaga Kirugoya geithania muno kuu
nĩngũmageithia na inyuĩ nawe ũgeithania kũu kabisa. aya Egwĩtwo Komwenda mwĩte ũguo nĩ tũinĩkĩrĩrie na mbeca mondo na nĩ ciake na indo ciena itikĩrĩ ndokeirwo no. Reke tũinĩkĩrĩrie ndeto ĩno Mheshimiwa Maina Mũtiga. Na tũraria ũhoro wĩgiĩ mĩaka ĩrĩ tondũ nĩ tũkwaria cia national government, mĩaka ĩrĩ thĩinĩ wa county government, mĩaka ĩrĩ kũrĩa Ngai Mũrunya, nĩkĩ tũngĩtĩra kĩrĩa ũkoretwo tuge mĩaka ĩrĩ ũrĩa ũragiwa hakwa ũrĩa tutĩte mĩaka ĩrĩ ti mĩnini Mheshimiwa, mĩnini no ũrĩa twĩkĩte rĩ nĩ tutĩte mawĩra ma barabara mũno tondũ gwĩ kũndũ gũtarĩ na barabara no ndũkora andũ mathiaga makahagagio kĩrĩa tũgĩkahĩtũkĩra gĩkaharagia tu gũtirĩ ũndũ ũngĩ nĩ twegeti nginya gwĩka maraming some of them twĩkĩte maraming na nĩ twakaga irathi o mũcinathia tondũ contractor waka irathi rĩ aga kuona mbia akĩherera akiura nĩ twaka fences cia cukuru ũrenda kuga icio amenyese nĩ white elephant iria tũtiatũkĩria ũhoro wacio tondũ no kũhe na mbeca mwarutĩte cia gwaka mathukuru macio tũrabuata mũno harĩ fences twĩrĩte Mheshimiwa tũtaroka kwa fence tondũ nĩ hena thukuru ciambĩrĩirio nĩ ciatuĩkire abandoned kana contractor nĩ athire na athire nĩ tondũ nĩ mwarega kũmũhe mbeca na kaunti mĩaka ĩyo ĩrĩ nĩ mũhetwo mbeca nĩ national government na kwĩna own source revenue ĩrĩa mũkoretwo mũkĩrogota nĩkĩ gĩkoretwo gĩkĩrĩa kĩrĩa kĩngĩ handũ hau ĩ ngwĩciria contractor wahetwo wĩra ũcio arĩ na thĩna wa kĩthi yake na nĩbuatĩte mũno nginya ũgatuĩka nginya hĩndĩ ĩgakinya ndahũra thimũ ndĩroyo nĩwe ũguo nĩ kuonania kwĩna thĩna no twarĩ nake rauge nĩ egũka kũrĩkĩrĩria arĩ mũrĩhe ndarĩ mũrĩhe no arauge nĩ kwĩbanga ũkĩarĩkĩrĩrie rĩu ũrĩa tũrekire nĩ kũrĩa guothe kũrarĩ kũũru barabara-inĩ gwĩ kũndũ maĩ matũra me stagnant wakora hatirangereka nĩ ũrahahana rĩu nĩ tũgeti gũthondeka na tũgekĩra kũngĩ calvert gwĩ kũndũ kũngĩ ndathondeka barabara handũ hatagereka hau wendi wakwa nĩ kwahingũra hagĩ na njĩra yaku nĩ handũ hena nĩ area very prime no he prime ũguo wakora ũgĩthiĩ hau ona ũthiũrũkire ta thabarĩ ndaihu mũno no harĩa tũratũrĩra njĩra nĩ handũ hegũkorwo hega ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ kaeria kau nĩ gegũkĩra ũguo nĩ kuga in the next what I can assure you in the next 2 years in the next 2 years in the next 3 months nĩ hoko hakĩgereka wega na ngwĩra niĩ wĩra wakwa ingĩhota kuga nyendaga gũtiga legacy tondũ ndacagũrwo tuũtu-rĩ nĩ ngũcokia rĩ by 207 ndakĩte secondary cigana nocio na record ndikahota kũmĩbunja tondũ ndakire Ngai Mũrunya secondary na ngĩaka Olkiri secondary na ndarĩ kanjũra by then na ngĩcoka ngĩhingũra bara nyingĩ mũno nĩ nyendaga gũtiga legacy ndĩrakwĩra legacy ndatigire ona rĩu ndikahota kũmĩbunja niĩ mwene okay harĩa tũrĩ ndagĩka ĩno twenda kwakisha mabarabara maitũ mothe marĩgerekaga na rami nacio rĩ tũrenda kwakisha nĩkĩ Mheshimiwa na twĩna mĩaka ĩrĩ ĩrĩa tũkoretwo tũikarĩire gĩtĩ mĩaka ĩrĩ ĩrĩa tũkoretwo tũkĩrĩa mũcara mĩaka ĩrĩ ĩrĩa tũkoretwo tũkiuga thĩinĩ wa kaunti kwandĩka mawatho na kũrepresent andũ aitũ why are we no menya nĩ kwĩra gwatĩrĩ thirikari ĩno nĩ ya tutatenga tutafanya tutaweka na rĩu ũngĩkorwo twĩre bado ũrĩa tũratanya gwĩkari ritarĩ ũrĩa tũbangĩte rĩ in fact kwanjia mwaka tũrorete ndĩna ma by 2027 bara nyingĩ cia gwakwa itikahutio rĩngĩ tondũ nyingĩ ciũko cinarami azuia toki na ingĩ ũko cina kabro ũguo nĩ kuga by 2027 that place will not be the same na value ũko yũkĩte na kũnene tondũ tarĩu nĩ ndĩrekĩra kabro barabara ya Catholic ya handũ hetagwo Gataka nĩ ndĩreciria nĩ ndengete cia kabro barabara ya PCA road na nĩ ndengete by 2027 tigutenga nĩ twajitiwe karami iyo ni national twajitiwe barabara ya kwale othe rami ũguo nĩ kuga atĩ 2027 barabara cia gwakwa igatigwo kĩndũ 30% itainara between 30 and 40% itainara rami ici ingĩ ciothe iũkwo ũrĩthia na slippers guothe next year twacia after 2026 rwekĩra barabara ithano kabro ũguo nĩ kuga atĩ ndinama 2027 tugatiga record itakavunjwo yes thank you Mheshimiwa Broreke toke kameno mĩaka ĩrĩ nĩkĩ tũngĩtĩra Maina ngenaga mũno wanjũria kĩũria kĩu tondũ nĩ njũĩ mwana wĩkĩo ndagaga wa kũmũthambia magũrũ Maina niĩ ndikuga tũgwĩka nguga twĩkĩte Maina na njugire hau mbere atĩ thamaki ĩbuthaga kumana na kĩ na mũtwe
ngacokeria ngatho governor wakwa Kimani wa Matangi. Maina ngwiciria no ngithoma ngatheti yo muthi page haha. The only county tare na pending bills this financial year ni Kiambu. Ugo ni kuga atia Maina contractor heo wira arute wira arihwo. Nyambe ngwete maundu maria njikite kuria Kameno thuru kugerera county government ya Kiambu. Maina ngwiraga ungithie hare handu hetagwo Makongeni. The first bus park, modern bus park ya kiro Kiambu yakitwo hau haku handu hetagwo Makongeni Polytechnic, Makongeni bus park. Maina na hari korwo thirikari iria ciari ho ni ciarutite wira uria turutite thaa ici. Ngeingira DMC wa Kameno wira witu ta county government ni uhoro wa ECD, early childhood education na polytechnics. Maina kuma riria devolution yambirie gutirari kirathi ona kimwe kia nathari Kameno ngima. Kirathi kia mbere ni thirikari ino ya Kimani wa Matangi na ni turakire kundu gwetagwo Barracks Primary. Na ithu tutiraka kirathi kimwe, turaka kirathi gia PP1, kirathi gia PP2, office ya mwalimu, cioro cia ciana na cia mwalimu na tugaka misuha ya ciana. We are doing a complete center. Ati twarikia thukuru iyo ni tweherera. Kia mbere ndiraka Barracks Primary. Gia keri ndiraka thukuru etagwo Kiganjo Primary kuria nyumite. Gia gatatu Maina ndiraka thukuru etagwo Kameno Primary. Icio ni irathi ithatu. Mwaka uyu Maina ni turaka kirathi kia nathari kundu gwetagwo kia Ng'ombe. Slum ya kia Ng'ombe. Ni turaka kirathi kundu gwetagwo Githii kwa Maathai. Na ni turaka kirathi kundu gwetagwo Kimosho Primary. Maina tuoka undu wigie thibitari. Thirikari ya county Maina ni tu prioritizete undu wigie ugima wa mwiri. I am telling you Maina, as we speak, county government ya Kiambu, we are doing 4 level 4 hospitals and we are doing 16 level 3 hospitals. Na one of the level 3 hospitals ri igwakwa kundu gwetagwo Kiganjo level 3 hospital. Maina tuoka undu wigie polytechnics ri. Polytechnics itu ni cirakoretwo itiganeirio na njira ya iguru muno. Taru kuria gwakwa Kameno na niyo wodira nene bururi mugima. Ndirathire ndirakora polytechnic yakwa ina ciana 26. As we speak now ni tugeretie gukiria polytechnic iyo na rutu ina ciana 159 iria tuthomithagia kothi cia moko bure. Ku Makongeni Polytechnic Maina ni twakite a modern administration block thini wa polytechnic iyo. Tuoko horo wa farafara Maina nini chairman wa kamiti ya farafara kuria gwitu thirikari-ini ya Kiambu. Maina nduhite kuna matinga na marori tukirimaga tukimondaga bara twambitie kundu gwetagwo Sarama tugoka kundu gwetagwo Githii ira Maina ndatinda handu hetagwo Makongeni kanitha wa AIPCA ngirima bara tureranire na ni turarikirie tucoke tuikuruke kundu gwetagwo Kiganjo. Tuoko horo wa matawa Maina ni ndirakenera Ngai muno tondu Kiambu ni turahetukirie policy ya gwikira matawa ma solar. Tondu Maina every month no mubuge kira matawa tigagira county ri hage bill ya matawa. We made a policy gutire matawa megwikirwo ma kurihirwo. This week ni turekirire matawa 85 kundu gwetagwo Kia Ng'ombe solar lights. Na Maina ungithie thaa ici ku Kia Ng'ombe na ni kundu slums kuhana tari muthenya. Gacokeria ngatho muno Maina. Tuoko horo wa uheani wa basari. Maina reke ngwire okorwo he kindu tucenjetie ta thirikari ya Kiambu. Basari turakorire ikiheanwo milioni 100 mwaka mugima. So that means waheana rita rimwe basari mwaka urakoragwo urikitie. Thaa ici basari ya Kiambu turaheana maita 5 every year. So that means turaheana basari milioni 500 mwaka umwe. Maina ngirikia njuge basari turaheanaga 2,500 1,500 na no nyende ona urie mitambo-ini basari ria nini turaheana kwi muciari na mwana wothe wa Kiambu ni ciringi 5,000 guthie na iguru. Maina tuoka feeding program ciana citu cia nathari Maina na ni ithu tundu wake ona turaka irathi modern. Mwana wa nathari aheagwo gikombe gia curu aingira every day. Thiku ithatu wiki akaheo itumbi na every Thursday akaheo iria. Maina tuoko ko ni uhoro wa urimi gwicira ni wonaga tugitinda tukihe arimi fertilizer tukamahe bebe tukamahe njui tondu Maina that is the real bottom up. Na Maina reke twirane tugi atiriri na hari korwo andu no maumirie mbere cia uguo deputy president atwiraga kila mtu afanye kazi yake. Augikorwo Maina mau ni maundu maria ndagweta tuhotete gukorwo tugika. Ndirarikana kugweta uhoro wa Kabro Maina
nĩ tũgũkorwo tũkĩambĩrĩria gwĩkĩra kambũro tondũ mbeca cia municipalities nĩciũkĩte Maina cia Kenya Urban Support Program cia KUSSIP na tarĩu gũkũ gwitũ Kiambu kĩndũ kĩrangenia mũno we have all the sub counties are now municipalities. What does that mean Maina? That means nĩ tũgũkorwo tũkĩheo mbeca cia gũkũria matũra. Finally Maina andũ a Thika tũrĩ akenu tondũ nĩ twambĩrĩirie thabarĩ ya gũtua Thika Industrial Smart City. Na Maina gũtirĩ kĩndũ kĩrakenia ngoro citũ tondũ gũkorwo twatua Thika City tũrĩheagwo more than 1 billion Maina mbeca cia gũkũria matũra-inĩ. Koguo niĩ ndĩ ta MCA wa kũrĩa Kameno rĩ ndũkĩngaĩre bilioni 1 ũgaĩre wodi 5 cia kũrĩa ũguo Thika. That means tũkorwo tũgĩkũria matũra twĩkĩre sewage twĩkĩre rami no kĩndũ kĩrĩa kĩna bata Maina nĩ kwĩhokeka wĩra ũrĩa twaheirwo. Ngacokeria ngatho mũno andũ a Kameno Maina tondũ ndahota gũkĩoya kanya kangĩ ndĩmere niĩ ndĩ ta mwarimũ mbũro wa Kameno nĩ thengio mũno nĩ manjĩkire wega na mũndũ eka wega eragwo nĩ eka wega na wega ũrĩhagwo na wega. Asanteni sana ndĩ ndungata yanyu nĩ ngũmũtungatĩra Sunday tũgathoma kanitha wa AIPCA Makongeni kwĩna Thanksgiving ya mũtungatĩri mũrata wako wĩtagwo Pastor Dan. Koguo andũ othe a Kameno kaiyũ na gaicũkũrũ tucemania kũu Bwana Maina. Thank you. Tũgohoro tondũ mathani ndaiguo rĩu ũguo nĩguo kwagĩrĩire no ngiuga mwena witũ rĩ ona nĩ tũruta wĩra mũno area gwakwa ndĩarĩmire barabara 20 mweri ũyũ wetandatũ barabara 20 ndathondekire mweri ũyũ wetandatũ na barabara 20 gũthondeka nĩ ũndũ ũtarĩ mũnini no ona kũhana ũguo no tũthi na mbere na kuruta wĩra ũrutwo na kuruta wĩra ũrĩa ingiuga nĩ atĩ ũhoro wa matawa ma solar ũcio nĩ ũndũ tũkorwo ta county no tũkorwo naguo mũno nĩgetha tondũ ĩyo county ciothe ciagĩrĩirwo gũthiĩ line ĩyo mara green energy exactly na hau no tũkorora na tuge rũciũ rwa county itũ nĩ rwarie na tũkũbanga wega nega mũno makĩria tũcokia ngatho nĩ mahinda macio Maina matiga thengio mheshimiwa Kitambo no akĩora kaunti nĩ ĩraruta wĩra nĩ ũndũ karigĩte na mahinda wake tũkora mathaa maingĩ nĩgetha tũkopie county na national very true difference ũrĩa mũmbunge areka ũrĩa MCs mareka ngatho cia mwanya ndacokia ngatho. Thank you. No wega hau niho tũgũkorwo tũgĩkinyia nĩ tondũ rĩarĩtĩtagĩrĩra mũthamaki na nĩ ihinda rĩa kwĩvarita na tũkĩvaritaga no wega ngũririkania nonsense moro wang'ethe nĩwe ti nonsense by the way ti nonsense reke ndakwĩra weterere ũguo ũmũthĩ twĩna ngathe rĩngĩ rĩrĩkũ nĩ ũkũmĩona na nĩ agũkũhe mbeca kũhĩtũkĩra star 317 hash star 317 hash ikire gatagatĩ ga ciringi 70 na ngiri ĩmwe nĩgetha wĩhotanire ciringi ciringi kinya nginya ngiri 500 ũgũcagũra box ĩmwe harĩ box icio ithano nĩ star 317 hash nake Wanjiko James niwe gũkorwo ngĩeherera nĩgetha tuone makinya ngwĩragwo ũmũthĩ nĩ nginya tũtanguka nayo. Okay, sawa njĩta Maina kĩuma mũcera wa mbarĩ ya mũtahe kuma kũrĩa kaunti ya Itanga Murang'a ndĩrenda gũtiga moko-inĩ ma Shiko James na mũndũ gwĩtwo DJ Kalex nĩgetha magũtereve na magũtirithie thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ twaingĩra thĩinĩ warĩo niĩ no ngwendithĩirie mũthenya mwega wa kĩrathimo na wikendi njega yũrĩtwo nĩ tha cia nyene kwa hinya wa mwene nyaga tucemanie mũthĩ wa Jumatatũ. Ngai njega mũroi magũkumia no ndũgathiĩ tũkane okũrũ kidogo na tũkane mathĩ.